Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ CIC Insurance Group. Muthikiriria, itikira nigetha tunyitane kahinda-inĩ gaka, tuthie na mbere na kumenya na gutauka ciĩgiĩ ũgima mwega witũ wa mwĩrĩ, ũrĩa ngwĩraga nĩ kĩrathimo na nĩ ũtonga. Na rĩu ningĩ twĩna gĩkeno makĩria hamu nĩ tũnyitĩtwo njara nĩ CIC Insurance Group. Na rĩu ũguo rĩ, CIC Insurance Group nĩ marakwĩra atĩrĩrĩ, mena kĩndũ gĩtagwo Money Market Fund. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩna mbeca ciaku wĩigĩte, no ciringi ĩno ndĩrarehe ĩngĩ na ĩngĩ kana ĩgaciara, ĩtĩkĩra ciringi ĩno yaku wĩigĩire handũ ĩtuĩke ciringi yanga kũgerera CIC Money Market Fund. Na wĩna mũigana nginya ta igue wa mbeca nini ta ciringi 5,000 na ciĩ thĩinĩ wa thimũ yaku, kĩrĩa ũgwĩka, ĩtĩkĩra ciciarane. Koguo rĩ, ciringi 5,000 igagũciarĩra mbeca makĩria. Na ti kuga atĩ 5,000 nĩguo mũigana tu, aca, no wongerere kũringana na ũhoti waku. Ũgũthiĩ thĩinĩ wa Google Play Store thĩinĩ wa thimũ yaku, ũ download CIC Invest app kana ũtũme kiugo MMF kũrĩ 22471 oro rĩu. CIC Insurance Group, we keep our word. Na mũthenya ũmũthĩ twĩna gastroenterologist. Ũguo nĩ kuga twĩna mũtaaramu ũrĩa ũkoragwo agĩthiĩ na mbere na kũrora ũhoro wĩgiĩ mĩrimũ ĩtiganĩte ya nda, na ti ũngĩ nĩ Dr Stephen Cairo, na nĩ ũmwe wa arĩa makoragwo thĩinĩ wa mũbango-inĩ wa CIC Insurance Group, arĩa twĩtaga panelist. Na koguo ndagĩtarĩ, karibu sana thĩinĩ wa studio citũ cia Inooro FM. Na nĩ wega mũno ũkĩ invite njuke gũtwarie nĩguo okorwo nĩ maũndũ megiĩ mĩrimũ ĩrĩa tũthondekaga, tũmarie oro rĩu, tũteithie arwaru. Nĩguo. Na mũthenya ũmũthĩ nĩ ngwenda twarĩrie ũhoro wĩgiĩ irritable bowel syndrome kana IBS. Tũngiuga mũrimũ ũyũ nĩ ũrĩkũ, Dr Cairo? Ingĩamba kuga nĩ mũrimũ ũrĩa mũingĩ mũno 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 andũ maranegena nĩ ũndũ wa mathĩna ma nda. Ũrĩa wĩkĩte nĩ atĩ mandagĩtarĩ maingĩ nĩ maremagwo nĩ kũ diagnose, nĩ kũmenya, na nĩkĩo ndwaragia mũno, tondũ arwaru nĩ mathĩnĩkaga mũno mũno mũno, magathondekwo kĩrĩa hatarĩ, magathondekwo mũrimũ ũngĩ tiga IBS. Nĩguo. Na ndariri itiganĩte cia irritable bowel syndrome nĩ irĩkũ? Ndariri ciaguo rĩ, ndiugaga nĩ hũthũ mũno, tondũ woria mũrwaru wĩna IBS, thĩna ũcio wa nda, tondũ nĩ wa nda, digestive system, nĩ wa tene, ndũkorwo wĩ waira, rĩmwe nĩ mĩaka ũgathiĩ ũgĩcokaga, ũgĩthiĩ ũgĩcokaga. Na woka ndariri nĩ hũthũ, ikoragwo iria main nĩ ithatũ. Gũturwo nĩ nda, na namba tu arĩa nda ĩkaimba, ĩkagĩa na ngasi nyingĩ, na namba 3 akona kĩoro ndarathi kĩega, either nĩ kĩũmũ ta kĩa mbũri, angĩ nĩ kĩoro loose kidogo, akaigua ta tararĩkia gũthiĩ kĩoro tondũ nĩ nyepesi na gĩtirauma gĩothe. Na kũ diagnose nĩguo mũhũthũ biũ, tondũ wĩkĩũria mũrwaru kahinda karaihu, nda nĩ ĩturaga na ndahotaga kũrĩa nĩ kũimba nda na ndathiaga kĩoro wega, nĩ kĩũmũ kana nĩ loose, wakĩrĩkanĩra na mũrimũ ũcio, nĩ mũhũthũ mũno kũ diagnose. Na rĩrĩa mũthuthuragia, hihi ta rĩngĩ mũhotaga gũthuthuria atĩa, na no uge harĩ hasa kĩrehi kana causes kĩrĩa kĩrehaga IBS? Kĩũria kĩega mũno, tondũ mĩrimũ mĩingĩ nĩ mũno yendaga kũũria, na nĩ manjũragia arwaru yumĩte kũ, ndamũtarĩria gakĩmĩra he mĩrimũ ĩmwe nayo ĩ ta IBS nĩ ĩmwe, gũtirĩ kĩndũ mũndũ angiuga nĩ kĩndũ kĩmĩrehete, ti irio na ti bacteria, kũrĩa yumaga tũtirĩ twamenya, no nĩ tũĩ nĩ mũrimũ wa biũ hereditary genetic, atĩ arwaru moka nĩ ndĩmoragia kana we kwĩ mũndũ ũngĩ wa bamĩrĩ yanyu wĩ thĩna to wa nda, ĩni ona my sister ũrĩa ũngĩ anga nao. Koguo nĩ mũrimũ wa biũ, tiga ndagĩtarĩ mawiginoaga, na nĩ ũrĩ hereditary way of spreading. Na koguo tiga hau tũĩ, tũtirĩ twamenya nĩkĩ gĩtũmaga rhythm cia nda cia andũ amwe cirute wĩra, rĩmwe itiraruta wĩra. Okay, na hihi ta rĩngĩ tũgĩũka kũrĩkĩrĩria ũhoro wĩgiĩ IBS, ndagĩtarĩ, nĩ ithimi irĩkũ mwĩkaga ona kana hihi ta rĩngĩ ũthuthuria nĩgetha mũhote kũmenya atĩ biũ ĩno nĩ IBS kana irritable bowel syndrome, no ti mũrimũ ũngĩ wa nda? Na no kĩũria kĩega, tondũ arwaru mokaga makanjũria, na nĩ twamenya ndamũria karatathi ngoragwo nako ga kũmuonia symptoms ici ciugĩte IBS, atarĩ kĩndũ gĩa gũthimwo, tondũ rhythm yatuĩka abnormal ndĩngĩgĩthimĩka na kĩndũ. No tondũ tugaga symptoms cia nda, mĩrimũ tofauti, ũrĩa mũndũ araigua nĩ ihanaine, koguo nĩ thiaga ngĩmenyaga nĩ IBS na ngera mũrwaru nĩ IBS ĩno, no ngera mũrwaru, reke tũthime endoscopy kana colonoscopy, tũmenye gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩhithĩte na kũu thĩiniĩ. Nĩ twĩkaga icio iria main, endoscopy na colonoscopy. Ti mũrimũ wa gũthimwo kĩoro na thakame na scan na mbica. Okay, reke tũkĩtiriha twĩre mũrwaru nĩ atĩa hihi ta rĩngĩ ũhotaga gũkorwo ũkĩrigita mũrimũ wa irritable bowel syndrome. Rĩu mokaga tũkamera kũmũrigita, ũndũ wa mbere nĩ kwamba kũmenya mũrimũ. Mũrwaru agĩkena mũrimũ nĩ wamenyeka, ngacoka ngamũtarĩria atĩ he tũtawa tũhũthũ, mũnyaka waguo ndũrĩ matawa manene marĩa ma strong, tũtawa tũhũthũ twa gũtũma mũrwaru anyue na system ĩno ĩhote kũruta wĩra. Ngasi ĩnyihe, system ya nda ĩrute wĩra, ĩtige kũrũgamia irio nda, na ruo rũthire. Na ndawa ya mũico ĩrĩa ndukanagia nĩ ndawa ya gũtũma kĩoro gĩtige kũma kana gĩtige gũtuĩka loose. Koguo matibabu nĩ raithi biũ. Tũngĩgũkora kũ, Dr Kairo? Ngoragwo kũrĩa along Ngong Road, Adams Arcade, nyũmba ĩ bara-inĩ ĩtagwo The Greenhouse, na ngũkoragwo kũu first floor, office namba 19. Okay, ngatho cia mwanya. Ũcio nĩ Dr Kairo, gastroenterologist, na nĩ ũmwe he ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa panelist kana gatagatĩ ga panelist arĩa makoragwo thĩ rungu rwa CIC Insurance Group. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Mũturi, na ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo. Ũgima wa mwĩrĩ wareherwo nĩ CIC Insurance Group. Wĩna CIC Money Market Fund nĩ tũragũteithĩrĩria ũkũrie mbeca ciaku nĩguo ũhote gũkinyanĩria matanya maku ma kĩmbeca. No wambĩrĩrie kũigithia kwambĩrĩria ciringi 5,000, na no wongerere mbeca o rĩrĩa ũngĩenda wona mbeca ingĩ. Download CIC Invest app kana ũtũme kiugo MMF kũrĩ 22471 o rĩu. CIC Insurance Group, we keep our word.